Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ andũ matoĩkaine nĩ matharĩkĩire ceceni ya borithi ya Kilimon ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Samburu ya gatagatĩ, ĩndĩ kuona ceceni ĩyo ĩkoragwo na maabithaa ana tu, gũtirĩ warĩ wĩra hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩyo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mĩkora ĩyo ĩhote kũiya mĩcinga 3 na rithathi 40. Nĩ ũndũ wa tharĩkĩro ĩno, mũnini wa mũnene wa borithi Edward Bogwa arutire watho wa kuga ceceni ciothe cia borithi iria irĩ na maabithaa manyihĩire 6 ihingwo na maabithaa acio mathamirio ceceni ingĩ, kuona maruta wĩra marĩa nini matikoretwo makĩhota gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ, ceceni imwe nĩ ciambĩrĩirie kũhingwo mwena wa Mũkũrũ-inĩ na Naikuru. Borithi ya Icamara nĩ rahingirwo mũthenya wa ira, na borithi arĩa mararĩ kũu marerwo maikũrũke Kĩmondo. Kũrĩa Kaheti borithi nĩ rahingirwo. Gaikundo borithi nĩ rahingirwo. Ngamwa borithi nĩ rahingirwo. Ihinda rĩtathiĩte kũraihu mũno, ona harĩa Gumba nĩ kũrahingirwo na borithi ireherio iratwarwo kũndũ kũngĩ. Borithi citũ cia Mũkũrũ-inĩ ihingĩtwo 9. Ningĩ ũndũ ũcio ũrekirwo gũtarĩ public participation, na tũĩ atĩ ũndũ wothe ũgĩkwo nĩ kwagĩrĩirwo na public participation, tũtiguciĩtwo no kũigua nĩ gwathiĩ, koguo no tũkaigua kĩeha. Na tarĩu tũrorete ũhoro ũcio wa ithurano gũkũ gwitũ nĩ tũraigua kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ ũtukũ tũtiĩthiaga, ona tũgũkĩremwo nĩ gũthiĩ kwĩyandĩkithia tondũ tũtiramenya ũgitĩri ũkũhana atĩa ithurano cia kuhĩrĩria. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Gĩbico nĩ agarũrĩte watho ũyũ akiuga nĩ ũtaũrĩtwo ũru, amu ũkĩrekererio ũratanyĩtwo gũkinyanĩrio matũũra-inĩ marĩa makoragwo hatĩka-inĩ ya tharĩkĩra cia itoi na mĩkora, kuona abithaa marĩa nini matingĩhota kwĩtana na mĩkora ĩno, na koguo ti watho wagĩrĩire gũkinyanĩrio mĩena yothe ya bũrũri. Hiyo ilikuwa ni miscommunication, haikuwa inamaanisha polisi zote Kenya yenye haijafikisha watu 6 ifungwe. That was not the intention. The intention was where there is exposure. Unajua kama uko mahali which is a dangerous zone na mko watu 5, you are exposed, ndio wanaambiwa kwa less waende wakuwe wengi, ndio criminals wakikuja they don't overpower them. But it was misunderstood to mean everywhere, even when there isn't that threat, and that is why that communication has been withdrawn. Na koguo muthenya wa mothe ndi gũkũ Kiũ no nyende kũria thirikari ya bũrũri wa Kenya itua icio ciothe ihingĩtwo cia borithi icokio na itige gũkorwo ikĩninwo, tondũ hau nĩho kana security ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa meciria ma andũ. Rĩrĩa security yeherio thĩinĩ wa meciria ma andũ, andũ monaga ta matarĩ na ũgitĩri, na nginyagia ona mũhalifu akĩmenyaga gũtirĩ borithi no eke ũndũ mũũru, tondũ nĩaramenya gũtirĩ na borithi na ndekũnyitwo na ndekũrio. Gũtaũrwo ũru kwa watho ũyũ gũcũngĩrĩirie ceceni 9 cia borithi ihingwo mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari meyumĩrie makĩmenereria itua rĩrĩ, kuona gũthamio kwa maabithaa aya gũgũcũngĩrĩria riboti cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ciarĩ hau kabere icokererie, o hamwe na riboti cia wendia na ũhũthĩri wa njohi ngananie. Na rĩu mathiĩte makehera gũkũ, ithuĩ tũtirĩ na ũgitĩri, na rĩu harĩ nginya wabici ya cibũ, na nginya andara mokaga ho matirĩ na ũgitĩri. Nĩ wega mũno takono tũkonsidwo. Kũrĩ njohi cia ibango gũkũ, kũrĩ anake manyuaga bangi, na rĩu tũtarĩ na security nĩ tũgũkorwo handũ horu. Ũguo nĩ tũgũtuĩka very much affected. Tũngĩenda tũcokerio maikare na akorwo megũikara atatũ-rĩ, nĩ tũronaga tũrĩ agitĩrĩku. Borithi thigari itanoka haha nĩ twarĩ na thĩna mũno wa ũgitĩri, no kuma cioka haha nĩ kwagĩrire, njohi cianyua gũkũ ovyo rĩu nĩ ciathirire, na thigari ciauma haha twĩna ũira mũiganu, itũra ritũ nĩ rĩgũcoka na thutha harĩ development, tondũ andũ megũcokera macohi. Kaunti ya Naikuru nakuo watho ũyũ ũtaũrĩtwo ũru, amu gũkinyĩria rĩu ceceni 5 iria nĩ hamwe na Mbogo-inĩ, Polepole, Kwa Haji, Maseno na Mĩhang'o nĩ ihingĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.